Hata mwenyewe aseme. Kĩeha nĩ kĩrokire kũgũmĩra arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki a Kinoo thutha wa mũbĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩire parish ĩyo ya Kinoo gũtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na pistol kũrĩa mamũguraririe ũru na acoka kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ ya Kikuyu no akua. They stopped him and the father hesitated to stop. On the process, he was shot by one of the gangsters. Thereafter, they stole all the yesterday's collection. Kũringana na amwe a arĩa meyoneire tharĩkĩro ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mĩitũ ĩyo ĩgerire ngero ĩyo na gũcoka gwĩthara makĩhũthĩra bikibiki. Ngĩũka gũikaraga na site ndĩ harĩa ũguo ndaigua rithathi yarĩra, ndacoka ndona nduthi igĩrĩ. After hau ndona nduthi ciũrĩte cikũrũkĩte na gũkũ kĩanda, nĩrĩo hũrĩire OCS wa Kabete anjĩra nĩ egũtũmana. Twĩ disappointed mũno kuona batha witũ arokire o mũthenya ũngĩ na rĩu nĩ mamũratha, nĩ mamũraga. Rĩu ithuĩ tũrathiĩ kuoya ikinya rĩa mahoya, it's like a novena nĩ ũndũ wa batha witũ. Mũnene wa borithi mwena ũcio augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gwethana na ekinaĩ acio na kũmaikia ngono. Some minutes to 9, a Catholic father in charge of Kinoo Parish was driving the motor vehicle behind me from Gaitumbe area through this Finda Road to join Lega and then go to Kikuyu, where he was taking the yesterday's correction to the bank. Upon reaching this area, he was confronted by two motorbikes with 4 occupants. Rĩu mũingĩ kanitha oro ũndũ ũmwe na ahũri a biacara nĩ morĩtio gwethaga ũgitĩri kuma kũrĩ maabitha a borithi rĩrĩa maratwara mbeca bengi na mũno makĩria makorio mehũge ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Hata mwenyewe aseme. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.